watoto wetu. Thutha wa ihinda rĩa makiria wa mweri ũmwe rĩa wetereri munene wa Kenya marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra ma DNA gũgatuithania nũ watabanirie gĩko gĩa kũnyita mũrutwo kĩa hinya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi. Rĩu maumĩrĩra maya nĩ monanĩtio ũthuthuria ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũringa ihiga. Ũũ nĩ thutha wa ndagĩtarĩ ũmwe wa thirikari kũrũgamĩrĩra ũthuthuria ũyũ wa DNA kũrĩ aruti wĩra 107 thukuru ũcio kũneana riboti na kuuga gũtirĩ ona ũmwe ũronanirie dalili atĩ nĩ mahutanirie na mũirĩtu ũcio kĩmwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na kĩriga hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩatabanirio nĩ atĩ maumĩrĩra ma marigĩtarĩ matiganĩte arĩa mathimire mũrutwo ũcio monanagia maumĩrĩra ngũrani, kũrĩ amwe monanagia mũrutwo ũcio arĩ mũnyite kĩa hinya na marĩa mangĩ kuonania mũgarũ. No na kũrĩ ũguo, gĩko gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie bodi ya thukuru ũyũ gũcenjio, ũndũ ũmwe na mwarimũ mũnene gũtiga wĩra. Thengia ya ũguo, mũhuhu ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde wonanagia atĩ kwaya gũkorwo arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ monanaga kĩmwĩrĩ ona thengia ya gũkorwo marĩ ahũra ũmwe. Angĩkorwo maumĩrĩra maya nĩ makwĩhokeka, maabithaa a borithi marĩ na mũrigo mũnene gwĩka ũthuthuria makĩria nĩguo kũmenya nũ watabanirie gĩko gĩkĩ. Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa yatigire a Kenya na kĩmako kĩnene. Kĩũria kĩa nũ watabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ gĩtigana gĩtarĩ wa gũkĩheanĩra anja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.